matiraina na quorum Udumu ya IBC irekire o hau mweri wa gatandatu wa mugwanja ri na ikoretwo igika kahinda ka miaka ena ri ni kuhaririria githurano gia 2022 kuga matina quorum na kuga matiaire gukorwo magika undu tori gukana uri kuga maundu maria mothe marekitwo maku tuhaririria githurano kiria kiroka ona mo meherio membiririo ringi rieru IBC ri aikorwo ni rutite wira wa miaka iri tatu kuhariria githurano kia 2022 ri na dinetikirio uhoro ucio twike wa guthii na mbere no nginya macokere baranginyo ri mieri ino etigarite 11 kana 10 ni meiganu ya kuhingia maundu macio mothe na twike githurano kana igoti rirauga ati githurano ni gia cenjia gitigia 2022 ni ria twara mbere ukio ni undu ungina ni ugoi wa igoti wagithira ni ura ndona warikia gudeciria ni kurikia warikia ha kirikie atiri no ndikurikia na ihenya rikia tugithia ngigua rikia tondu riri igoti riria riari horia mundu gwitwo Professor Ngugiri na wa mbere ni tondu gachagua ni agweta jeherie mwari ucio kanua tondu matamaki ukava matwe tiagite gitio hari jaji aitu na ni twitikirite itua riao na tukaritikira na kumahe gitio uguo tikuga tutikauge uria turona matua macio mangitwerekeria na niguo tureka na ngauga ringi atiriri hatiri horo wa Ruto hatiri horo wa Raila hatiri horo wa Kibaki hatiri horo wa Uhuru hatiri horo wa Kioni ni bururi na twambirie na ruriri na ni rurwambiririo ni Mwangi igoti riria ria judges aria atano ria tokoretio ni Professor Kogi mundu mugi muno niaugire atiriri Uhuru niagire ku impeachwo wega ni atiriri mbere ya njoke hau ni ati igoti ri ni reheririe horo ucio rirauga Uhuru ndagire gukorwo aki impeachwo no karia tutamwiririo na rira wajitite kana ria twari na mwecimu agachagwa tuterire bururi tondu mutongoria ni ari aragia na iria takwaria ni atiriri igoti ri augite atiriri uhoro wa gukorwo ati ona tugikona president tukenda ku impeach president no nginya ukorwo na tribunal ni rierugite ndeto icio ciothe na rikeheria na rigatuhe marwa makuga ruciu mungithie bunge mukorwo na namba mwambiriria impeachment ona mutigukorwo mutikunidi tribunal tondu ithuĩ ta high court ni tuona niekite impeachable offense kugatindetwo magatunengera marwa ma kuharagania bururi korwo ni riria turari na namba tiga ni undu wa gukorwo tutirai na namba cia andu mangitikira kuharagania na bururi ucio ni ungiraharaganitio igoti-ini atiri gashu ungirora maundu macio maikire riganirwo ni na kuria turathie 2022 macio maundu ma mundu raririra bururi ri ni magire gukorwo twerekeire Supreme Court niguo meherio tiguo BBI yabe hituke na ituguka hau no niguo bururi utige gukorwo utigitwo uri ohana kuria gwitu he handu turaheirwo hago kuruta mai hetagwo kamukunga ungithie kamukunga urangeri mundu arangaga manyaume maigoya mari swamp koguo arangeriria goguo ungithaka guthie na rungu no thie bururi witu tigitwo handu arathie uguo ndio hautori atiriri Mheshimiwa Rigathi thomire post ge kwandikitwo ni Moses Kuria Facebook ine kauga atiriri BBI irari nyamu njega no iratwarithio na njira njuru na koguo he maundu mamwe marendekithitio hau mangiguna gicigo kia Mount Kenya na andu aria maragia ruthiomi ru turaria no metherwo njira ingi ya kumarehe ndio kana no nyite mbaru mugambo ucio wake kurari na maundu maigana na mega makarehwo na njira iria itagirire na ngwenda kwira Mwangi gutiri mundu raharagania bururi na bururi undu kuharagana bururi uno wa Ngai na ni bururi mwega na jaji matina rugamia githurano ona IBC yori ukorwo tele na kura muri ko muthamaki ni akiro ria kwagirire ri riria commissioners mari signire okone a kickstart process ya kurehe commissioners ri tutigire haria turi na ni arajirira ni rathie na mbere koguo ngwenda kuga atiriri commissioners ni mako appointu na githurano giguthie na mbere mweri kenda wa kanana 2022 na ndiwiciria he andu buri haraganite tondu tuga katiba rumirirwa andu buri no haragana maundu maria marari hau BBI ni maria jaji maretire sweeteners na ni momega sweeteners maria turaikagirio nigetha tuhitukie ite ici ithano cia guthondekera andu ite sweeteners icio ri
itiko ni di referendum ohoro wa help ati ciana citu itikari heroni wa university itonete wira minister wa national treasury agia thondeke regulations arehe bunge tuhitukie ndira need referendum tax holiday minister wa national treasury aria thondeke in finance bill agia rehe ya kuyandu tax holiday ndirabatara referendum icigo ici cia bunge ri tene cia koragwo iri 158 gwiciria iyo ka 190 riu ni 290 ikiongererwo gutiari referendum ciongererwo bunge no tukoragwo na kioni okay no riu gatiba yo muthi ndungiongerera ite cia bunge ndirauga atiriri tondu ni igite no ndirauga atiriri ndirauga atiriri ciongererwo bunge no proceeding yo yaceririo durani referendum ucenjite cia bunge constitutional amendment yoke 2/3 to mobilize kioni ma to mobilize ya dwala mena protected constituency tuke tuhingure tuthie na mbere maundu maria mkuri arauga ni uhoro wa maria megari matirari kwa referendum maria moru nimo marenda referendum kule helpsman kuhojoma igoti ni controlleragwo ni president na executive igoti ritigirire na rwa Kenya matigitikira to no nginya tukuru na independent judiciary uhoro wa gucenjia structure ya parliament okay tucenjie presidential system tumitwe hybrid me minister moke bunge na maundu maria mangi macio marenda referendum maundu maria marenda gutwaro kwe muingiri nimo marenda referendum na nimo matarari mega maya mangi mothe maria marari mega ri sweeteners chai wadu pia gacuri ni wekiragwo cukari nigetha waigwo riki no uria chai no uria omwe cukari ucio niguo ungerewo bunge twekete tuhitukie ikiuria kia riri mheshimiwa kia hiyo kone he maundu meri kana matatu ndiraigua makienderio ndo Mount Kenya muno nigetha mahitukie BBI kana manyite baru BBI wa mbere kuongerera resources indo wa keri kuongerera icigo cia bunge nigetha kugie na waragania theini wa ugai wa kigina na urugamiriri wa andu maundu macio ni mega gacuri na thurari kwa referendum one no 35% ri kamuira maundu ma matwekete sorted out ri gatiba ira tunayo currently yugite atiriri revenue share iri ratorwo county dikanyihere 15% no dekreto siringi guthie nake na iguru kamuira maundu maya matweke sorted out ri agekorwo hari intention genuine ya kuhe counties specially ona twetereire mwangi mathie Supreme Court na maundu maria mangiri agekorwo kuri specially na digwiciria ni kuriri to no ndirakigwa magavana makenegena ati 15% iciri itikinya kana maticiona matura manegenaga agikorwo kwi mbeca ri nigetha ona tugigacenjia gatiba tuone uhoro ucio no uhotekeke ri ndiambe yongererwe kinya 35 na ndurari kwaya gucenjia gatiba no yongererwo tondu minimum ni 15 uthii na iguru hatiri ceiling Fauru gurio kiuria utakiundoria mheshimiwa Rigathi he maundu mega marari BBI nino no marendio na njira iria tagiriire no kana toguo mheshimiwa Rigathi araiga ati na githuri hii no korwo ndu mangiraiguithirio wega maundu ni mangirari tofauti kidogo one nyabe juge mheshimiwa ni araria out of total ignorance na ningo muhoya view judgment yoyoka athia mithome to ndara understand uri arauga hara igoti riratutigire ni ati kativeno ndungi mihutia almost no muhaka uthie hara igoti umorie tondu kindu giothe ni uria mako interpret ma interpret ati uhoro uyu ni urahutia section article 255 maroka ru na system wingi onegitare thini wa kativa murerwo nginya ru muthie tucoke kinyamuta bombers maratigire kativeno guti undu ngimika iri cijagio uria igoti rikwenda hau niho tutigitwo kogo ndo mheshimiwa arauga ati gutire hada ona tigari bwe referendum uyo ruona igoti ni riraregire ruone rauga ati no muhako na muthie mugeka civic education mukambiriria ona mbere weka referendum mukabona mwaka ningi urehe constituent assembly ona batirauga iri thura gwatia twatigirwo total confusion ni aguthukia bururi na nikyo ndirauga ni haronekana hena intention ya kuharagania bururi na no muka twambe turia atiriri ni amaku benefit maundu maya maharagana but number 2 hakinya maundu mothe maria andu a Mount Kenya marenda ri nirio wambagiria kuigua national interest kindu giothe twenda twambagiria gukutirwo national interest ni twendaga ku expand executive tondu wa riri riu munene ne uma utongoria gutire handu riu tigaru no muthire riu utikera tigwo mheshimiwa ni arereirwo DP riu tigaru uthire wirwo ati watuo DP ri
gutire handu andu aitu makonana na handu ngikorwo thiini wa thirikari riria turenda kuhoro ucio ri aru ni marauga he national interest kaundu gothe kendo twenda keragwo national interest twathie kwenda kuongerera mbeca cia kiria national interest kaundu kuringwo na hakinyetwo na hakinya appointments ri wathie gwaikarwo thi kwambiria kwirwo national interest ukona nyamo ya agenda hingo ciothe iratindukwo thiini wa central andu marathie makagayana wega no gwakinya icio ya agenda gukerwo ihira hano mwaka tukorwo na agenda equation itindikagwo hingo ciothe Mount Kenya Tereke ndi muri inyuothe muri atatu kiuria ndrona andu maigana na makiuria na ngugikuo tutoria ndona kada itagwo Kamau wa Grato ma Oria hari icigo cia bunge ciirikanaga ni ikora kuria kuria county ya Nyeri ni kwiragwo ni gukora gitigia is it igire bukurwaine na kwina itingi cigano na cirero ni ikora hena uma kiwatho iticio no ciure recommendation yekirwo tene muno na cia sevirwo ni katiba 2010 no cikirwo after 10 years they are not qualified to be constituencies na thiini wa BBI taugite atiriri andu matikahutirio ite no aria makuongererwo mongererwo no tutikaheane gitirwo iru tutunyite uthaya tutikaheane giti Kasarani tutunyite Ndaragwa uthaya na Mukurweini na cio giothe mathie na mbere na kukurwo na constituencies citu ciao no twathie rwiro tumongerere yao kona marenda kuongerwa ngaigiri ni uria maingihire wathie Kasarani wike uguo okay mushimo kioni we muikariri gitu wa kamiti ya urutithia wira wa gatiba Constitutional Implementation Commission committee kuria bunge igitikia ku gia kuria Ndaragwa kingiura no cio horo na negithiu hau turi umuthi na tigiti giakwa gitikia andu a gitigi ni guthura no githura naguo na guthurwo twike mumeba bunge ti kumera kana wa handwo kana wa gaya no muthi gikorwo ni nie rucio ni uri ungi bata wa kiti kiu ni kuga ni atia gikore kiagire gukorwo giteithia andu a Ndaragwa ni atia gikoro gigire gukorwo giteithia andu a Tetu Uthaya Vihiga Voi Kilifi na kuria kungi tondu togwitu ni bururi wo wothe na ni wega kuga atiriri hau turi Ndaragwa twaga kugia na kihonia yote ti tondu ndwari uthie gucaria kihonia kiu igoti-ini na hani wandu manyite kihonia gia iticio gitikauma igoti-ini gikauma ateti kuiguithania tondu ona niguo tucihonokie 2010 ni ateti maiguithanirie tukiandikanira hau gutire giti igiko gutire constituency kweherio no nginya tuiguithanie na niguo harari na kuiguithania kuu kwa document igekero thini wa BBI na igyo ndauga eheri uyu eheri uri ungi tarora uria gwathie niguo rauga atiriri icigo 27 thini wa Kenya na riu ti 27 ciari 27 riria population yari milioni 38 umuthi ni milioni 70 na hiamaga 47.6 million wagayania na 290 o gicigo kia bunge giagire gukorwo na andu 168 na 164,000 guithia na 30% nathi na iguru na mundu wothe na gicigo giake o mundu eke mathabu macio tondu ithuĩ ni twi 27 hari angi 20 na kindu onao maraingirire gikabu gitu ta wiuria atiriri umuthi ni twaumirira muingi wa Kenya na twamera constituencies 45 itigakorwo kuo thutha wa guikia kura 2022 tondu hatire kwaririria ni ithabu ria science waikia kiria kiauma nikio mukoya uchoke umenye icio ni counties makiria ma 16 iguko iri counties ta 20 kuria tunyagitio andu acio ni magetikira tuthie githurano angikorwo mathie kwinina gukorwo maina urugamiriri kiu ni kindu kingi kimwe gia gutuma tuthie Supreme Court ti uhoro wa BBI ni uhoro wa kuga atiriri kweri mauga bururi wambiririe bara tondu ni bara ndera gukwira atiriri andu a Ndaragwa tumaumirira tumetuti na icigo kia bunge yo ni bara na ni ukamenya hindi iyo gutiri mundu wa Raila gutiri mundu wa Ruto gutiri mundu wa Kibaki gutiri mundu wa Uhuru tondu kiria mundu akoragwo akirora ni thirikari na ni tutaraini ati kuguo gukorwo ni twehererwo ni kaundu kau ri
hau hatiri undu turauga ati ni twateithia bururi guthii na mbere kana ni twateithia guthii na kugigana guko na kuria kugi ni kuthii reke ndiongerere kangi tondu turauga maundu maria twate na ndira na ngukuhia muno tondu ndi araia abokinyero hau nyambe njurie mheshimiwa Rigathi o kiu gia ite cia bunge gutuikana mheshimiwa Kĩoni arauga wega muno kihonia tigoti kihonia ni atongoria atongoria acio mari kuo gutire gundu mathiete bari okuo Kĩoni ari hana ndi ha ni mathi mathondeke constitutional amendment bari he bunge nigetha to protect constituency issue na to create ingi tucoke tunengere IBC no titugae urera gaito ni BBI goja kidogo ambe abatige aboreke no wega ureke ndikie uri ndare ko ndikie we ni ukimenya muno kungira ndirauga atiriri atongoria acio gutire kundu mathiete bunge no eri harana ni hingure okay uhoro cio thurani referendum okay kuongerera icigo cia bunge kago extend iria si protected turani 2/3 hare tuhitukie mwangire auga ati tondu BBI ni ragiri ati gutire handu mugikuyu agokira na auga ngandereirwo githithiereirwo no ndina ikiro ndingenengerwo ni nguoya na ngota okay ndina ikiro icio na ndwarithio wega ndimwire atiriri uhoro ucio wa itiri tutire na batara guo muno riu itumine geke gacuri mugikuyu athina twina gite kiu indo citu cia citu twina gite kiu andu itu mama morirwo twina gite kiu andu itu maiga tureri-ini twina gite kiu ciana citu cioragwo ni borithi kia njukuma twina gite kiu solution ya mugikuyu tigiti ni maundu ma economy maria makwenda kurorwo uria mugikuyu ya gucokerio gitio giake uria gwikira mbeca muhuko uria kahwa gake ga guthondekwo na iria na macani na maundu maria mangi hau no mugikuyu yakinyete solution ni tutigite koguo ithe ndugatucuririe gite ati nigetha tukorwo na gite nigetha twike undu twire ndeto cia economy twire bururi witu guthondeka atia mundu agie na mbeca muhuko hau niho ithuĩ turi ndeto icio cia itiri iticio tie no horo tondu riri tukire na gite kira kinene muno miaka iyo kenda ri mbere ya hindi ya Mwai wa Kibaki ri ndandikire andu 700 muthi nyandikire andu 9 economy ni ria thukire na nithio twena gite koguo tio solution ni atiriri maundu maria makonie andu agitaro gia gatagatiri ni maundu ma economy na macio mo turenda turore na mo turenda twicirie horo wamo kinya nyoro uguo ici highlights na ni ngiraga guthomerwo ici ona ni economy ria kwa nigikori haraganite kuharagana